siasa pia na kanisa, pamoja na waliofika hapa, watu ya familia, pamoja na marafiki wa Field Marshal Muthoni wa Kirima. Hamjambo. Kwa jina langu naitwa Samuel Kariuki Kareithi, na before I led the tribute of Shosho, kuna wimbo nitaeka hapa aliyekuwa anaimba wakati tulikuwa tunakaa na yeye. Kidogo tafadhali. It's a Kikuyu song. Muigai wa Njoroge, bũrũri witũ wa Kenya. Yes, hiyo. Hiyo. Doi tofu na mumbi no taraiwa medhukangerie ya bare no ya nyakeru na maundu matomotomo forori oyo vitoge koyo Ngai ne atorathimeire na kiuga totikoima kuo. Thank you. Forori oyo totikauma kuo. Our Deputy President nitwarathimeirwo. Before I read the tribute, gwenda kugo kaundu kanini, ngenda gucokeria our President ngatho nyinge makeria, na our Deputy President ngatho nyinge makeria, plus our Governor. Gitumi gia ndauga uguo ni ati Shosho atathiete ni mwamunyitire ogeni. Nguga muri arathime ona tiri wa bururi one murathime. Thank you. Koguo ona korwo turi na kieha nitukenete. Thina uria muritu ngoro-ini citu ni ati nitutigitwo ni Shosho, utangicoka tutangithi kwaraniria nake na tutangihota guthi kumuria kaundu. Ni njui Shosho ni arutite wira bururi our Deputy President. Rugano ruu rwathomwo haha ni my aunt Wanjira, no ndiruge ndiruhingite maitho kana ona hihi hingite matu, tondu ucio ni uhoro wa ma na ni uhoro uria utangiugukwo ni mundu. Thank you. Leke thome tribute yake. Shosho ni ngunyiha muno rigongona-ini riaku ngiuka gukuririra uhoro ndaririkana gathabari twanatwarana nawe. Shosho ni uthomithetie maundu maingi muno, ukanyonia maingi, ukanjira nginya gatue, ukandera nginya gatuika mundu. Gukura gwakwa, kuhikania gwakwa ni urutite wira munene Shosho. Shosho, ithenya riaku ria muciari, mwarimu na mutarani retire mundu ongirithinga kana ongiriihoria. Ni watumire nyende bururi witu wa Kenya, ni uria wandaragiria ati kwihotha wehothire ukiruirira bururi uyu. Shosho, ni wandutire utana wendo ona thayu ni undu wa ciugo waugaga ati andu mendane magie na thayu na urumwe, na kiria kionekana makenyurana, tondu waugaga ati mboco ya gwathi mwe mutito ni mwenyuranaga. Shosho, niwe ndire ndenda kana ngetikira uhute unyote kana wage thayu. Ni wandutite kuriaga irio cia Ugikuyu Shosho, nduma, ngwaci, marigo, waru, bebe, gikwa, kigwa, ucuru ona kunyuaga uki na thubu wa ngamira, na kumanagia na kuria indo
na kuumanagiria na kuria indo ici nie murimo ne hinya tuonane nayo. Oguo niguo cucu augaga we kuria indo icio ciothe we ne hinya muno onane na mirimo na ni ndioneire. Cucu ne twakoretwo tukiaraniria nawe no muthenya uria wandigaga niwe wahurire thimu kuri thaa 1 na ndagika 56 cia utuku ukingeithia wakia cucu ngigucokeria wakia cucu ukinjuria koriganirwo ni nie na ndiendaga ukindaihiriria ngigucokeria aca cucu ndikoriganirwo ona hanini no kinjira ngeithie family yakwa na ndemere ni umiendete muno. Icio nicio ciari ciugo ciaku cia muico. Cucu o tuko ucio kuri thaa 7 ni ndahurirwo thimu ngirwo wathie thibitari. Ndaigua uguo ni ndatwikeire nda ndamenya nduri wathie thibitari kuma gukumenya gwakwa na gukurania nawe. Cucu ndaririkana ciugo nderirwo ni mwana wa Maumau Rigathi wa Gachagua, our deputy president. Ngororage ta iria ririko. Cucu ndiamenyire ngikinya Nairobi ongegeria kuhonokia muoyo waku. Murata cucu murata waku gavana Muthoni wa Kahiga onake niageranirie nawe ni cucu ndirera ciugo icio ti nyue. Onake niageranirie nawe utuku mugima atagukoma nigetha cucu ugitirwo ni Ngai. No Ngai agigika kwenda gwake. Cucu ninjui ni watiga urathimete muthamaki wa bururi uyu ona tiri wa bururi uyu. Ngumo yaku ritwa riaku ona maundu mauthi wa nambere maria turekaga na tukarumirira nawe na family ya Kirima no guthie nambere kurumirira legacy yaku. Cucu ndiguthuka na ndikuhuka ningugeria kumiambatiria. Cucu kuri maundu waturaga unjiraga no wauga no uigue uiganire ko no mahinge. Na nirio mweri wa kana mwaka wa 2022 cucu wanjirire ati ni urenda kuma ugithaka otoria mukwiritwo uke reserve. Na kuri mweri 3 wa kana 2022 nima ni waumire ugithaka no kinjira ati njuiri yaku ndikwendio etwarwo museum nigetha bururi waku wa Kenya na njiarwa cia njiarwa cionage. No kira gavana Muthoni wa Kahiga ati wi kahi gakwa koguo njuiri no yakwa utware kwa njamba cia ita. Cucu no arathirwo wi githaka guoko kwario o kuria ndiraturaga thuguaga gugucina ona na mai mahiu gugucina nginya na mahoitia. Cucu ningutwarangite na ngagucerangia kuringana na uria turakoragwo na mutaratara nawe. Ningutwarite Uhuru Gardens o maita mei. Cucu ningucerangitie magongona-ini maingi ona ma Ugikuyu. Cucu kuri mweri 7 wa kanana 2022 ni wari mukenu muno riria ndagutwarire wionere na maitho maku stage iria yaruguririo ni President William Ruto iria watiga etitwo Field Marshal Muthoni Kirima Terminus. Na ugicoka kiuga no arathima deputy president na our governor Muthoni Kahiga nicio koiria wona wekeirwo cucu. Cucu kuri mweri 9 wa kanana 2023 ni twatwarirwo ni governor witu Muthoni wa Kahiga kuri his excellency our president Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua. Cucu kuri maundu maingi ndirari ngurumirire twi hamwe no ni ngurumirira ota mutugo ndogoretio no Ngai. Cucu huruka horo kuu kwega kuraga. Nie ndathomeo no nie nguga ni nie Samuel Kariuki Kareithi grandson ya Field Marshal Muthoni wa Kirima. Ngwendaga kuga atiriri andu aitu na nguga ndino shamba itari na guoya o tukiumagaria cucu.
Field Marshal gutire kundu athiete, our deputy president. Roho wake uri okuo. Ithuĩ ta family ya Field Marshal Muthoni wa Kirima. Kindu ingihoya ni thayo kuiga legacy ya shosho kuringana na mutaratara uria aratutwaraga tondu shosho ona agithie gukua gwake kana agitutiga augire arenda wendo thayo na andu mage na urumwe. Koguo kia tungienda ni kuiga legacy ya mutumia uyu tondu ndiri guku Nyeri iri nginya mabururi ma nanja na iri nginya guku gwitu bururi-ini uyu witu. Kiria ingihoya our deputy president, amen, Ngai angeguteithia tondu no giteithanagia na noe wa guteithiria ukiona giti ririkana ona ciugo wanjirire mutumia ni mutheru muno nginya video ni twikirite tukionage tondu ndikariganirwo. Mutumia ni mutheru muno mumurorage ta iria ririko. Ukinjira baba witu mami witu makwire na miaka 90 na kindu na nikio murona ndi wira-ini wa thirikari. Thank you. Kiria giatumaga hanyuke our deputy president Nairobi ni uguo wanjirite ndorage shushu ta iria ria riko. Shushu huruka thayo ningwendete na ningutura tukwendete. Thank you. Thank you. Acio engi meguka kwaria tafadhali kama ni tribute tu kwenda usome tafadhali naomba. Victoria Kenywa.